Okay. Muthikiriria na murori wa Pacific Waves Television. Haya. Biza zitolikurite. Noni ciagicoka. Muthikiriria na murori wa Pacific Waves Television. Ni njitagwo kiarie wa Prestige imwe kwa imwe kuma uko Seattle, Washington, mwena wa America. Na muthenya wa muthe twina mugeni na arakinjirire ona ndo America mena mangabo ririkana tumemerekagiria imwe kwa imwe kuma uko Seattle, Washington, gorofa ya 22 nyumba itagwo Pacific Towers. Na mugeni wakwa ni akujitambulisha. Habari mzuri sana. Mzuri. Yes. Leo ndatono tukiaria ri wabio turewe stage ire kune mirenia ni agency kana ne mau niye gwiciria ndio mundu muthiangu tuma tukundire agency no ndikire haraihu uguo ngiaria murugamo wakwa no ndugamirire rika rire ikura kuru na rire inina nini wapere njuga maritwa makwa gitagwo Gabriel Gatika Kenya nyumite mwena wa Gatundu South kuria Mutonmo sub location itora unire rimite the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na akikora tondu muno he is a good friend of mine ona maito wa no murata wakwa tukire itura rimwe yes riu no arike gwitamburukia na ni ngoretwo ndi mu member wa Jubilee Party for a long time kumba ndi kiama kia Jubilee gia thondekirwo ku Jubilee gire kuma gige transform Jubilee ire ito ya mugatho wa bururi ne ndi cenjetie ura ndi gwaturwo iyo na ndio thaici tugucokaniria tuone kandi gwakia mwaki na ndi ige transformite kuma gwe TNA yuka Jubilee agikoretwo ndi in the strategic team ya Jubilee Party. Koguo campaigns ya Azimio were part of it. Of course yes. Tonduru ithui andu a Jubilee twake rugamagia candidate witu tugire tukurugamia mundu wa Azimio na nikio twa support Raila Odinga. Yes. No riu wathiaga ri ni wacenjire we murugamo? Murugamo wakwa ndi ndacenjia ungirora na clip cia kwa iria ndekite mbere ona tutaneka githurano no nderite andu maundu maya marona maundu maya marathi na mbere ni ndoigite even 10 days before githurano gikwo ni ndari TV ni ota haha na ngihe andu ndeto ino yes witagwo atia YouTube ni njitagwo Gabriel Gatika no uguo nditaga thiini wa channel ciakwa yes thank you nuko tucerera guku gwa Pacific Waves Television na ithu ni thumugambo wado a diaspora na ninyonete uguo jeraga andu we TV giri guku Pacific Waves TV and others ino etongoretie Pacific Waves and others sure riuri Kenyans ni marari gukana muthenyo munene gukira makore TDP kiria deputy president president is serious na kema yake kuruta andu me serious marenda kuruta Gachagua andu me serious kuruta Gachagua neno ni thabari yambikitwo na ndina njira yumite haraihu na haria haturorete Gachagua ahana guikio nja no kwenda kugo wita murugamo wakwa na murugamo wa the Kenyans in America and especially andu atumite mwena wa Mount Kenya the attack to deputy president Rigathi wa Gachagua ti ya Rigathi Gachagua is an attack for the whole of Mount Kenya region ti Gachagua raikio ciara manioro na ithu turathi murito witu andu Mount Kenya nigetha tumenyeke urito witu igana atia tumenyeke unit itu igana atia nigetha turorio hara tukwambiriria yes urona ta muroretio ha tutiroretio handu hega na ni kwenda kwira mundu wa Mount Kenya ambe amenye heindo igire cikoni na mundu wa Mugikuyu na mundu wa Mount Kenya wa mbere ni gukoroka tuiga Mugikuyu ndangigurwo thaici aguritwo na akaraciri tatorethera hau ni dora hau no wora tuiga Mugikuyu ndaguragwo no atakiguragwo no kuma haria twanjirie siasa ici cia mundu gwitwo Ruto na Gachagua ni tuonete Agikuyu makigurwo he governor wega kuga atiriri mutumia ate uwezi nunua mkikuyu sasa wewe uratura agure to na karacirio tone turatongorio ni gukoroka na kwiyenda in fact indo icio ciere gikoge kindu gigutunina nginya kiuteti na ndurire ingire ingi ituri tuthekereire na turirikane rwimbo rwa twainirwo ni Ndemethio ni mukoiga amware ingi turorete gukoiga atware ingi to turorete kugekwo uguo tutonywo gatagati ni undu wa kwiyenda na gukoroka kwiyenda kurokira riri
Thĩinĩ wa andũ arĩa tũrorete igũrũ arĩa tũngiuga atĩ nĩo megũtuĩka kingpin a Mount Kenya region othe gũtirĩ ũrenda kũhe ũrĩa ũngĩ nafasi tũkinyĩte harĩa na nĩtwaragwo nĩ Mũgĩkũyũ nĩtwaragwo nĩ maithe maitũ atĩ mboco yagwa thĩ mũkoya mũkenyũrana no rĩu thaa ici gũtuĩkĩte mboco nĩ yakwa ongoo ti yakwa kaba tũhe ngui Uramaanisha atĩ nĩ ũhoro wa kingpin ũrarĩria kana yes oko ndigũtika kingpin bare no wacha tumwage mchuzi nĩ itũ othe nĩ ũheo ngui ongoo ti nĩikũrĩa nĩ heo ngui no tũtanĩngĩrĩra ndereti ĩno ya impeachment rĩ mĩaka 10 mũtinahota gũthondeka mũndũ wanyu rĩu ningĩ ũrĩa wokĩra rĩ ningĩ mũrenda mũmwanũre mũkaimĩrĩra ha ithu hatirĩ mũndũ tũrenda kwanũra kĩrĩa ndenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ciana citũ cia Mũgĩkũyũ rĩ na nĩ mekwa ũndũ twĩrore mũno mahanĩte ta ũrĩa na brother igĩrĩ mambĩka na bara ya mũgũnda mũgatigĩrwo kamũgũnda nĩ thoguo hau kamũgũnda ĩka ĩmwe mũkanjia kũrũa nĩ gakwa handũ ha mũgayane wega gatagacũrĩ ũguo mũndũ egake nuthu rĩ ũyũ akoraga ũyũ nake ũyũ agaikio kamĩtĩ mũkeherera gĩthaka kĩu gatigwo gĩteremwo nĩ andũ tũrorete kweherio hau nĩ ũndũ wa kwĩyenda tũrorete kwĩyeherio tũtigage ũmwe akue ũrĩa ũngĩ ohwo gĩthaka gitũ gĩtigwo gĩgĩteremwo okay rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri ahotire atĩa kũingĩria box ambunge othe a Mount Kenya aracoka ningĩ marathurwo nao nĩ amaingĩrĩtie box no hau ndakũ tondũ mararia mũgambo wa executive na ti othe nĩ ngwenda kũherikio ũguo ti othe tondũ andũ arĩa maramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere matiretĩkĩra gũtonya karima kau na ngwenda gũgũcokia na thutha angĩkorwo kwĩ mũndũ ũkuma mũgĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno mũndũ gũtuĩka professor in politics mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ egũtobora gũtobora no arĩa mũno gũtobora tondũ president nĩ aharĩirie na akebanga na mbeca na nyingĩ na nĩ kũgũra andũ arĩa othe arabatara kũgũra ainũkie Rigathĩ wa Gachagua no nake amenye harĩa Gachagua arainũkĩra hamwe na amenye nĩ kũhe arahe Gachagua popularity agĩka maũndũ maya areka haya hecure ndĩroria katiba yugĩte atĩrĩrĩ parliament rĩ no nyamũ gũtinĩha parliament rĩ yagĩa na yeciria rĩciria rĩa kũhagũra deputy president rĩ matanatwara motion bunge rĩ magĩrĩirwo kwamba gwĩka public participation yes koguo the process tũrenda kũrora process tondũ igoti nĩ rĩkarora process koguo matiambire gwĩka public participation yes omokire magĩka atĩa tondũ hinya wĩna Wanjikũ the battle stops with the public members of the public nĩo magĩrĩirwo kwamba kũheo meciria mau no aya nĩ mahanyũkire magĩthondeka bill ya motion ĩyo rĩu ningĩ marahe andũ notice ya thikũ igĩrĩ handũ ha thikũ 21 ũyũ wothe akĩrĩ mafia ũrekwo magĩcoka rĩrĩ Ruto ndaracokera mistake ĩrĩa yekirwo nĩ Uhuru ya kũhe mbeca MCAs ya kũhe mbeca MCAs tondũ mbeca iria iraitirwo Friday na Saturday Kenya rĩ ĩyo nĩ mistake ũcoke ũrore parliament rĩ nĩ ĩragĩrwo gũtake this exercise exactly no rĩu nĩ county commissioners arĩa nĩ party ya executive ndona gaps akĩrĩ thirikari kũbulldoze ra bulldoze this is what we call to bulldoze ndũrenda kũnengera Wanjikũ oige stand yake ndũrenda kũhe Wanjikũ oige mũrũgamo wake na no nyende kwĩra nginya ma MP a gwitũ arĩa mara support impeachment ya Gachagua mamenye mara represent ida ciao enyewe andũ acio mara represent ida yao na Wanjikũ kũrĩa ground-inĩ ndarĩ na kũ-impeach Gachagua na mũmbunge wothe ũra support kũ-impeach gwa Gachagua amenye ũrĩa arĩka na andũ no nĩwona rĩrĩ oko nĩ mahetwo mbeca rĩ na matwitĩtwo rĩu rĩ nĩ meci gakorwo yekĩka ona mwamũruta rĩ mũndũ ũcio angĩkorwo erĩtwo nĩ ngũkũhe mbeca ciothe iria ũngĩthũkũma mĩaka 5 kũgũra mwamũruta ndarĩ na hathara akorwo ndarĩ na hathara no ndakwĩra atĩrĩrĩ twambe tũnyitane wega haha atĩ ti Gachagua ũrarutwo nĩ andũ Mount Kenya nĩ Mount Kenya tũrathimwo dipstick no thima ngari ũmenye rĩu Gachagua thira kũrera mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ mũritũ biũ tondũ no rokarerwo no akagũthwo no oke na wambe ndũkariganwo atĩrĩrĩ Gachagua nĩ kwamba kũhenererio nĩkĩo ndĩrakwĩra Gachagua nĩ mũndũ ũhĩgĩte biũ rĩu na ngoro ndohĩgĩte
na ngoro ithuĩ tũtinebundithia na gĩthomo kĩrĩa gĩabundithio rĩ gatũ wa Gachagua andũ a Mount Kenya ndiũ tũgathoma na kĩrĩ tũkaigua hitigĩ tũrĩa magũrũ tondũ nĩ ũrona Gachagua yũka kwanjĩrĩria kũhenererio akeragwo cogotha andũ anyu thiũru manene ngũkũrĩria Gachagua rugorimũ amba kũrugorimũ nĩ ũkũririkana nginya speech yake ya inauguration akĩinaugurĩtwo guo akienda kũhana ta egwĩka Uhuru Matharau hau na matiacindanaga na Uhuru ndũĩ no gũikĩrio ũraikĩrio kanja nĩ gaka gũkĩcithanio nĩ gũcikithanio nĩ kwĩrorerwo atĩrĩrĩ wambe ũthiĩ weherie your support system andũ arĩa tondũ rĩu thaa ici andũ arĩa mangĩnyitĩte Gachagua wega mangĩramũnyita rĩ arĩa mangĩregete nao rĩ nake rĩ amba maikia kando thĩ no rĩu rĩ mũndũ ekũhera rĩ arakiuga nĩ aherire Gachagua ona ti kuhera na tena ona ngo nĩ ahĩtĩtie tũtiretĩkĩra mwana witũ agapanishwo na kũnja nĩ ndũrĩrĩ haya mwana witũ nĩ oka mũciĩ tũcirĩre mũciĩ andũ a diaspora rĩ nĩ macagũrire Gachagua na president itwathire na tũgĩikia kura yes kũrĩa consular tutinaheo time ya gwĩka public participation ona gũtirĩ mũndũ ũhetwo tiga andũ a diaspora gũtirĩ mũndũ ũhetwo public participation gũtirĩ mũndũ ũrĩtio view yaku ihana atĩa ndaiguire mũmbunge ũngĩ akĩũrita kũmũgweta rĩtwa haha akĩũrio atĩrĩrĩ weme andũ akwa anyu maroiga ona aroiga atĩrĩrĩ acũcũ nĩ akũrũ matiramenya ũrĩa maroiga niĩ nĩ ndĩrabatara gũthiĩ kũmũigĩra ũrĩa marenda nĩ ekũmenya nĩ egũkora andũ gwake mũciĩ rĩu rĩ andũ aritũ nĩ marenda kũiguithĩka kana mũndũ ũrĩa egũtobora kana ndegũtobora gũtobora nĩ hinya niĩ rĩu no nĩ mũrũgamo wakwa gũtobora hena hinya tondũ ndũgathake na Ruto is a master planner na mũndũ ũngĩenda kũ ignore Ruto at your own peril mũndũ ũcio njambe ti ihũthũ tiyo kana andũ nĩ mamenyire na andũ maracokire kũmenya Ruto na hĩndĩ ĩno areka campaign ũguo muonage na kĩrĩndĩ kĩnene Ruto has always carried his audience na nderaga andũ ũguo nginya hĩndĩ ya siasa na andũ matiĩtĩkĩraga kũnjigua ati athi uguo naga ena multitude yake uguo akoragwo ekuire audience yake Ruto is a master planner ti andu maumuraga ariko nie ndagethire hende mwe na andu agatondu ngirtanya nake cia nduthi ngicira atiri mu atumuriga mucemani wa Ruto ni ukitwo kai inyuri nyumukuaga andu guku na ni moi ngira andu nduthi haha andu agwitu ndarira andu atano haha uramenya maritwa guhe ngiri mundu kunjira andu atano makirora no makirana beaga ni uraria ma Ruto has always carried his audience how na hau no hatire guthakira hakiri andu andu makoigaga hi mundu ena following mundu ena Ruto ni master planner wa politics nduga no na giki ni afa no weri Gachagua ri nduga mutuire ona ithu twakire haku twakingirire box ni ndi takirie kuingira ni ndi ona ungetha clip cia kwire cia ndathakite iria before election ni ndi handu ndimire njingirite ni Ruto ndimwe wega biu gugikwo magika ithurano nigetha maingire mena Uhuru the second time gike kwacagio kire gucokerwo ni ndahetwo Kisii Nyamira ni nda coordinator de Jubilee ni nda coordinator ko so I know Ruto very well na Ruto ajitie mundu mwega muno no tutiamenyaga ni hitike humbira royo rwa mburi Ruto kasira unless Ruto agie na andu oge muno na ndirona andu tahari oge tondu aria maramutara and our leaders ni mari thina umwe wa kwa guthikiriria ground ndurona tondu na Ruto ndarathikiria ground ndurona Ruto thirikari igiciria keri before Tuesday rĩu no atarirwo nĩ mũndũ mũngĩ erwo haha irima rĩrĩ rĩraingĩra rĩgathĩ we nĩ ũramba gũtonya mbere rĩrĩ rĩraingĩra rĩgathĩ we nĩ ũratonya mbere in fact haha kĩũndũ gĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩtũbundithĩtie ithuothe as Kenya na mũkenya wothe nĩ agĩrĩirwo gũthoma na tũtiagĩrĩirwo gũcoka gwĩtĩkĩra gũkuĩrwo hakiri hĩndĩ ĩngĩ andũ a Kenya na nĩ njugaga na ngoiga itarĩ cuba nĩ ngenaga mũno nĩ Ruto gũtuĩka president tondu andu a Kenya mangiatura mathuire bari ya Kenyatta mathuire Uhuru Mugathe makiuga ni muru makiuga dynasty must fall thaa ici ni hindi andu mamenyete ati Uhuru ari mundu wa bata egana go yarikia gukua tondu Uhuru na nogio ni mundu ugwitwo Ruto ndekire mitugo no Ruto areka Gachagua what does that tell you ati ithu ni turahata gutororete andu ari angi ithu turahata gutororete kumutororete no we ndarahata gutororete yes okay what do you predict on Tuesday first, what do you predict between Sunday and Monday? What do you predict? Politics. Na urepa thiku ici igire cia thiri ni ra expose ile Kenya Kwanza government na Ruto kana pio Lu kiria gwikite politics re ni hinya muno go predict what will happen tomorrow. Todo things changes very fast in politics. If things remain the way they are now, status quo, Gachagua no akainuka.
ndona tangi gwa horera munene thimu gathimu no hono ndenda ukwira if things remain the way they are right now Gachagua ni akainuka no Ruto agigia mundu kumwa advisor muge fiyo amwite amwira munene yoka horia mwaki uyu uraruta Gachagua shati okebure kumuruta shati mufuto waku gakorwo niguo umite mbere ugo we ni ugukorwo winjaga makiria unless yagia mundu kumwa advice Gachagua ni ekuinuka haya na no president akahota gucagura deputy na ni aramenya uguo tete ndaramenya tondu riri watho ugaga atiriri mundu uracagurwo gikiro kia deputy president korwo akinyaniirie ikiro cia gutuika president na ni IBC imufetaga na kamuhe certificate na kamu gazette riu gutiri na IBC gutiri nona na president agiro 14 days akora cagurite deputy president na within 60 days akora hitithitio riu gutiri IBC na tete ndaramenya uguo Ruto giuthigia kege the card ciake ni athakite no kaigi Ruto ni ari mutugo wa correct mehia make hindi already mess ikikite ugiririkana hindi no agency marajirire kugoma ri makianjiriria mugomo ria mbere mundu gwitu Ruto koni ataritwo ni mundu mugia mwiri atiriri speech ile kuheana no kono urikana speech ile handi ya mbere agency magoma ona korwo wari weri agitukanirwo uratukanirwo ki okiro ndo mugani nginya horie mwaki you must act like a father ndungikora ciana ciaku hai ke mutori muna uka umera ati ni kumutira manga na banga uramatemeka to nikimeka they could be speaking the truth ayo kometa treason asa hau buri mundu hindio nugo na hindio nugo mwaki wa kanire piu ito ndu agirwo ni ona ndoiga hatire kona ni ajuritie views yakwa ikemurite tondu wi maheni ri ukona yo maheni yo maheni other is hindio aharirie the truth of himself who he is ati inyue na kimetera jeshi mwitera jana cito jeshi agicoka guka kugaruraga speech kugate tucemani x agahota space nigetha twaraniririe ri mai maitekire haya niyo naruta tangihota kujicraze the remaining 3 years ndangihota kwe redeem the damage is already done yes ndangihota kwe redeem kiria njui ni ati wona twa gutuika kiafu uria tuigitwo thaici Mount Kenya na tawa kwaria in one voice Gachagua kuiga mundu gwitwo Ruto giti tamu ya keri akaikira tawo cover wandu gako wendu muritu kana no I impeach uri atangiki hold any public office no I'm talking of Ruto giti tamu ya keri ithu twaga gwe consolidate ithu tucokanire hamwe na twari in one voice to divided yes ureciria abunge nginya majority whatever no maikare thiru mari mugambo mwe matigiaria mugambo mwe no andu a Mount Kenya no ndemere atiriri already side itu no tuhote gwicokaniriria tungienda tungiiga horo wa ng'aragu thi na kuyenda riri ni andu igana onoko ndukumagweta maritwa ri kana ni ukimagwete ni urona kwina andu strong mangiheo gitikio kia deputy president gukira Gachagua kana Ruto guthi acagura mundu weak wa mbere ngenda gucagura mundu weak ekohota ku manipulate ndagitikira kuya mundu strong Ruto is a game is ona majority renda ndagitikira kuhe ndagitikira Ruto wants a puppet na ruga Gachagua rahota gutuika perfect tondu wa mbere Gachagua ni mutongu itonga itigucagucagio guo although nigetekirite gutuika perfect in the beginning indi no kare ruma Uhuru mageka campaign nginya marumage mangina ukarigo kugena na ndarikite ararugama surely nikaretekirite gutuika perfect no ruhare gacokire kumenya ndeto kuri erorete akiuga no ndi kugucio ringi uguo takaguyo uguo nyithitwo inioro akianjie gucenjia yes haya riri ila Gachagua thikara ndagathire ni urona ta Mount Kenya monio kahiu ati no tumuthinje ne mamemio kahiu hai already tukiria memie already tukagirwo ko tukigita ngudi ikiri njikirwa kiri kwigita toguru ko tukigita na riu ni hindi toguru gwita na ithu othe atongoria Mount Kenya ithu othe na tombe tuigio nene thi na gukoroka thi tombe twaranirie nyumba itu tutegwetha atiriri ati kurania no kingpin to kiu nikyo giatunina o mundu athigweka kaundu yihiunia gucaini ona Gachagua no amba kumesi muno rurire rwitu no ndroiga ndego panicirwo na kuja eguka tupanicire muci tukenda tuicio twaririe muci tondu umenye nginya hindi no maraheanaga appointment nginya cia HSC na nyamu ciheanagwo cia head of state commendations gutire mundu witu Gachagua retekagira heo tondu roigaga atiriri wa muhenia konia gucaini nake rutu agakena akamenya ne gia kuguru so Gachagua nake aciba irima riake ta mundu gwitwo hama ni thiini wa ibuku ria Esther ya Bible aciba irima riake akiragwo ni andu aria aracibira ria rika erwo tonyaku
haya ndukanarikie irima Yes. weja riu after Tuesday let's assume ni haguru nirona abunge a Mount Kenya marekirite kirore ta mekugwagwa ta mekunyihanyia ni nguhoya mwathani muno na tuhoya ithuothe andu a Mount Kenya tuhoya Ngai witu wa Kirinyaga makanitha na athuri a kiama Gachagua ndakae kuhaguru ti tondu twina bata na gitego kia deputy president muno na ti tondu ati he undu munene okay kiundu kiratu veva no go impeach Gachagua ndugecirie bururi ni ukuri the same again. What do you predict? Okay, tatuone haguru after Tuesday bururi do remain kiundu ta kiria urone ta hindi ya Gen Z kiundu gitarari na mbica njega ri ni ugukiona that I can tell you. The go to vindicated that no ugikoragwo nao ona ti gutuka vindicated no menya the generation ino yumirite ino ni tribe kira turatuga gati ha ni mukarijini na mugikuyu na in fact ndinakena muno tondu after ithu tweheria ithu twehera ithui andu ara manoka thutha witu matiwe tribes icio acio they stand for the truth and nothing but the truth. Yes, na he kindu kingi muno nakio kiricoka andu agwitu magiro korora muno cost ya kuranigite political it has become so expensive kuranigite ogiwa na nathi korwa makore kwa nyuga tondu nothi utari na milioni igana mu rukaye gwiciria te no thi ukorwa mete ndageciria kugaria 27 no we have to no ginya tweherie kaundu kau ha riu ri ucio ni mutego munene muno ni irimeji kumuno tuingirite je gukorwo atirigetha wone gite you have to cost a lot of money mundu ucio ingira gite ini aje kwihura githuri kuga ni kugura ndagura ginya hindi atukahe mundu tuge uyu niwe turanengera giti na tutire mbia cia kuturere niwe tondu represent no niwe tuhota gukuria kiuria niki majority leader araregire ku present bill kana mundu wa UDA maretha muikamba kana riri maronire Gachagua nenda kurutithania wira na Kalonzo marona mahurithanie gikuyu na ikamba maretha mujumbe muikamba a present direct yo that's direct you have answered it tondu matingire he mundu mugikuyu kwanza ni kuwahia marenda kuhurithania ikamba na ni maramenya atiriri hana turorete kunyitana na ikamba no igo ikamba no maroiga marenda matuike party ya gema makamenya inyu kamwiri muingirite haha turoka kugayukania ihenya na ti mundu ungi cio no iraruto yeah ha riu kidikiri angiheo ri ni kuona Mount Kenya ta yatoranio maita meri of course ya yatoranio maita meri na tutuika week divide and rule that is what has been there divide and rule ni urasire ta kwirurira rugiro rasumikira gite giki kana no mageco gikoini gite giki deputy president of course it has to be with Mount Kenya tondu riri toke heire ya nene okay riri mwakiingatwo ona muheanite toke mahete sheria nene no mukiingatwo turori atiriri andu a Western ri kana Jaru ri ule kuje strenda gite giki na ikiria juu ni atiriri tondu riri nio macogera inde no gwathio ni China ni Pentagon irathite China I know Pentagon yothe lezi hau ni ho ndeta cia rugiro ndeto ino nakiria Ruto aretha ri cia ruguri itinigicoke kiria ri ndukona tambaka nukuna Ruto ri arajie gwetha support yake arore onekana wa mbere aganie kirima nigetha gikorwo ki week gitikana hote kumuhagura acoke support yake enda kumietha rumia na Western na mwena wa Ruo Nyanza kugugwa cokanĩria support yake ikorwo strong nigetha akahota kuini githurano giki giki no wona ahota kuinukia Gachagua amenye ni agakorwo na kaira kate niki ukaingira gite giki riu agikorwo aruta his true colors andu megukorwo mamenya who is Ruto aria matari maramenya tondu njuko ri mundu tari ramenya who is Ruto haya riri imagiguana by today or tomorrow and Monday magiguana ri wambere tikuiguana nila siria uria gikuyu Mount Kenya mwamemio kahiuno wambere tikuiguana mekuiguana ndugetere kiugo kuiguana kiria megwika agoni ukuna change igukorwo the intelligence ya president ya kumwira gacira kari uragerera ni karenda kugia na ime ona nikagiu na ime stop this uguo wona kwagea na dialogue ri ti dialogue genuine ni akwihugana yes no tondu nenda gutimu uyu na kio nenda gutimu uyu ungi atha izo rende tuonetio kahiu ni twagirwo ko tukimenya ithui tuguthina na twi Mount Kenya na hindi ingi tutikanetekere kuingira into a coalition tutandikaniire tondu hau naho Gachagua ndia tumecire muno oigire ati njambiro ndi mihokete gutire kwihokana hindi ingi let's go down in pen and paper yes na mundu electorate ni ekwendu higa muno muikia wa kura ohige muno riu ni twari na Raila
ni nginya ngihũthĩra mbia ciakwa ngĩgeria kũmũ support no rĩu thaa ici nĩ danger ethĩ-inĩ what does that tell you ithuĩ nĩ tũhũranaga hau kũnja na ithuĩ nĩ tũtagũrwo kwaria kĩmwe rĩu rĩ ndĩna tũgĩcokereria tũthi kabreki kanini tũgĩcokereria rĩ ũkĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũrona Gachagua tangĩgwagwa auge like any design I fight for another day ndĩna tũgĩcokereria mũthikĩrĩria na mwĩroreri njĩtagwo Kĩari wa Prestige na tuna mũgeni wĩtagwo Gabriel Gatika arĩ chief campaigner wa Uhuru na Azimio ndũgathiore na ndũkagonye mitambo ĩyo You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific Waves. Okay, nĩ twacokereria nĩ ũrona Gachagua tekũgwagwa auge ĩno bara ndingĩtoria wacha kana nĩ wega athi nginya ndeka mũico he legal team yake chance ya gũthiĩ kũmũtetera either way it can happen kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ thaa ici ũgũrũ tũraria haha both teams team ya Mount Kenya na area supporters are deputy president Rigathi wa Gachagua na team ya president all the material of ici may awake as we are right now all the maraigirira kadi no tuthaka kadi ino ya poka maraigirira no makarata makaigirira no kona ino toigira ne kunde kuriyo ino toigira ne kurumwo all the rule kadi maraigirira ona Gachagua ne jume mera iguru makiurania atiriri what if tweterere Tuesday tunagogathie what if wainukio yo gerizaini all the ithaburu raigirwo rigikagwo mera iguru so between now and Tuesday you may see a lot of changes some things may change na no akinye handu one handu hako humiliate inukio o ugo na humiliation oiga resign handu hago tara gicono kogo ucio ndu tara expect it is also possible haya rĩu ni arathi go face speaker mungethere ugo speaker na bunge either parliament yothe kana ke mathaa meri no ta hanga kona humiliation of course ni hanga kona humiliation to nduru aria ne juniors yake exactly ne juniors yake na ni mefangite na mena protection ya the boss ne juniors yake na mena protection ya the boss nita munyitanite we na imwana ciaku mu humiliate the first born na ruto ni maramenya to nini kinyagara kahinga nda mekumwika ule mekumwika to marakemya mutheha na na ngirite it will be a lot of humiliation ko kava atige guthie macamani igoti-inĩ niĩ ndĩ Gachagua no kuga ndigũthiĩ kiuga kũrũgama hau ũguo mũke kũnjĩka matharau tondũ arĩa mebangĩte and you know mũndũ gwĩtwo Ruto atongoretio nĩ andũ very arrogant people. Okay, drona gaps he watho there is a lot of gaps ũndũ ũcio wothe wĩkĩtwo unprocedurally in fact I know immediately after this process ugakora the human rights na activists magĩthiĩ igoti-inĩ macira maingĩ macoke manyitithanio hamwe of course akoma magĩthiĩ igoti-inĩ na rĩu maũndũ marĩa njugaga mateagĩra Kenyans mbeca public money cigathiĩ ũguo
na time ile ya guko ikihudumira mwananchi wa kawaida igakorwo igiteo na maundu nonsensical maundu matarateithia mwananchi. Okay, guria igoti ringigathi riuge atiriri ticket ino yari imwe gutire mundu wathire gucagura Gachagua mundu wothe athia gucagura deputy president. Yes, aikone ya impeach ori to impeach ticket yothe drona tako giuka kiundu kigaruruka Ruto. Of course this is a duo. There is no Rigathi without Ruto. There is no Ruto without Gachagua. Ino yakire ticket imwe. They are one. If at all you have impeached this ticket, the whole ticket has gone. Riru watho naguo hana msumeno. Urega ugethi na mbere na ugicoka na thutha. It will also depend whether they will be compromised. Wanaweza mwaga wakionoria. Aria magikomata compromised judiciary no moigere ugure auko hatiri Gachagua then there is no Ruto. Yes. Na gitekenegera no go speaker. Na kwiro Kenya mehariri macokeire peine. Okay, because igire irahitukire ri mood ya Kenya zira hanaga atia. Na nilikuwa na ile horo wa makanga sijui mechanic driver wote. Yeah, hata wanasema hata abiria sisi acha tukuve sisi wote. Niye kugabiria wabaki batire na mehia no ndereva akikufa makanga wakufe yezo nimehere tonduriri gutigikorora gatwarithia ngari enda kuhurithia head on collision acoke expected ni makanga tororaga no agwo gukwa mbere. Haya muthikirire na murori tumana Gabriel Gatika ndukigera muthikirire na murori. Thank you very much ndio agutwirorera na gututhikiriria tuyuko Washington Seattle na murugamo turaria haha ni ku represent the people of Mount Kenya na tukoiga tukwenda unity itu as people of Mount Kenya tutikagayokanio ni mundu tuthikiririe uria twarirwo ni maithe maitu na mau magitwira boco ya gwathe tukenyurana twaragie na mwario mwe twendane na tunyitanagirire. Asanteni sana. Shalom, ni jitago Kerwa Prestige. Until next time Tuesday. Yeah. After gikaro kia debate. Yeah. No ni to bet. Wewe unaona sasa? Ni alathika ndarathi. Tutire safe. I can tell you we are not safe. Chacha kutokea. And it is nothing to celebrate, but we are not safe. Muthikiririe na murarari ucio ni mugambo wa Mukenya uria oikara kumona wa America na turaki represent maoni maingi. Ni jitago Kerwa Prestige. Until next time, this is Pacific Waves Television coming live from Seattle, Washington, 22nd floor.